Ũmũthĩ tũrakũngũĩra kiumia kĩa mbere kĩa wĩnyerekia. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa gũcokerithia maathani 26 kamũhari ka 4 nginya ga 10. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Musa agĩgĩta kĩrĩndĩ na akĩmeera atĩrĩ, Mũthĩnjĩri Ngai aiyũkie kĩondo kĩu, akĩruta guoko gwaku akĩige thĩ o hau mbere ya kĩgongona kĩa mwathani Ngai waku. Nawe hĩndĩ ĩyo ũgagĩcokia uugĩre o hau mbere ya mwathani Ngai waku atĩrĩ, Baba aarĩ Mũsuriata worũraga, nake agĩgĩikũrũka agĩthiĩ Misiri, agĩtũũra kuo e mũgeni. Andũ ake maarĩ anyinyi mũno magĩtarũo. Nao magĩkĩingĩhĩra kuo, magĩtuĩka rũrĩrĩ rũnene, na rwĩ hinya, na rwa andũ aingĩ mũno. Nao andũ a Misiri magĩtũhinyĩrĩria na magĩtũnyarira, magĩtũigĩrĩra mawĩra ma hinya mũno matũtuĩte ngombo ciao. Na ithuĩ tũgĩgĩkaĩra mwathani Ngai wa maithe maitũ, nake mwathani akĩigua gũkaya kũu gwitũ, nake akĩona ũrĩa tũranyarirwo, o na wĩra ũrĩa tũrarutithio wa hinya, o na kũhinyĩrĩrio kũrĩa tũrahinyĩrĩrio. Nake mwathani agĩtũruta Misiri na njara ĩrĩ hinya, o na guoko gũtambũrũkĩtio, hamwe na maũndũ ma kũguoyohania mũno, na kũringa ciama, o na maũndũ ma kũgegania. Nake nĩatũrehete kũndũ gũkũ, agatũhe bũrũri ũyũ, o bũrũri wĩ bũthi wa iria o na ũũkĩ. Na atĩrĩrĩ, wee mwathani, rĩu nĩndakũrehere maciaro ma mbere ma thĩ ĩno ũũheete. Nawe ũkĩmaige thĩ mbere ya mwathani Ngai waku, ũcoke ũinamĩrĩre mbere ya mwathani Ngai waku ũmũhoe. Icio nĩcio ciugo cia mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 91 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Tũũrania na ithuĩ mwathani magerio-inĩ maitũ, tũũrania na ithuĩ mwathani magerio-inĩ maitũ. Ũrĩa ũtũire ahithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno arĩikaraga kĩĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya. Ngũkiuga atĩrĩ ũhoro wa mwathani, atĩ nĩwe irahĩro rĩakwa, o gwata gĩikaro gĩakwa kĩirigĩre, nĩwe Ngai wakwa ũrĩa ndĩhokete. Icokia, tũũrania na ithuĩ mwathani magerio-inĩ maitũ. Gũtikĩrĩ ũũru o na ũrĩkũ ũgakũnyita, gũtirĩ itũhũhũ rĩngĩthengerera hema yaku. Nĩ gũkorũo nĩagaatha araika ake nĩ ũndũ waku, makũmenyagĩrĩre ikĩro-inĩ ciaku ciothe. Icokia, tũũrania na ithuĩ mwathani magerio-inĩ maitũ. Marĩgũkuaga ndayaya na hĩ ciao, ndũkae gũkahĩngwo kũgũrũ nĩ ihiga. Ũgaakinyĩrĩria mũrũthi, o na nduĩra, ngatia ĩrĩ nyanake, o gwata ndamathia-rĩ, ũitereme na magũrũ. Icokia, tũũrania na ithuĩ mwathani magerio-inĩ maitũ. Kuona atĩ nĩanyitĩtie wendo harĩ niĩ, tondũ ũcio nĩndĩmũhatũraga hatĩ-inĩ, ndĩmũigaga handũ haraya na igũrũ, nĩ ũndũ nĩamenyete rĩĩtwa rĩakwa. Arĩngayagĩra, na niĩ ngamwamũkĩria. Nĩndĩrĩikaraga nake hingo ya mĩnyamaro, ndĩrĩmũtharaga harĩ yo, na kũmũtĩithia ndĩmũtĩithie. Icokia, tũũrania na ithuĩ mwathani magerio-inĩ maitũ. Gĩthomo kĩa igĩrĩ. Gũthoma kuma marũa ma mũthure Paũlũ kũrĩ andũ a Roma 10 kamũhari ka 8 nginya ga 13. Ariũ a Ithe witũ, ũhoro ũcio ugaga atĩa? Ugaga atĩrĩ, atĩ uuge ũrĩa mwareheirwo-rĩ, ũrĩ o hakuhĩ nawe, o kanua-inĩ gaku na ngoro-inĩ yaku. Naguo uuge ũcio nĩ ũrĩa wa wĩtĩkio, o ũrĩa ithuĩ tũhunjagia. Tondũ-rĩ, ũngiumbũra na kanua gaku atĩ Yesu nĩwe Mwathani, o na gwĩtĩkia wĩtĩkie na ngoro yaku atĩ Ngai nĩamũriũkirie oime kũrĩ andũ arĩa akuũ, no ũhonoke. Nĩ gũkorũo nĩ ngoro mũndũ etĩkagia nayo, agagĩtuo mũthingu, na nĩ kanua oimbũraga nako, agakĩhonoka. Tondũ maandĩko mekuuga atĩrĩ, Mũndũ wothe ũmwĩhokete-rĩ, ndarĩ hĩndĩ agaconorithio. Amu ũhoro wa gũthurania Mũyahudi na Mũyunani gũtirĩ, nĩ gũkorũo Mwathani o ro ũcio nowe Mwathani wa andũ othe, na aikaraga o agĩtanahagĩra othe arĩa mamũkayagĩra. Nĩ ũndũ nĩ haandĩke atĩrĩ, Mũndũ o wothe ũgaakaĩra rĩĩtwa rĩa Mwathani nĩ akaahonoka. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injiri. Rũgoco gwaku Mwathani, mũnene wa ũkumio ũtarĩ mũhaka. Ti mũgate wiki ũtũũragia mũndũ muoyo, no kiugo gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Rũgoco gwaku Mwathani, mũnene wa ũkumio ũtarĩ mũhaka. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 4:1-13. Nake Yesu akiuma kũu rũũĩ-inĩ rwa Jordan aiyũrĩtwo nĩ muoyo mũtheru. Nake muoyo mũtheru akĩmũtongoria akĩmũtwara werũ-inĩ matukũ 40 kũrĩa aageririo nĩ mũcukani. Ndarĩ kĩndũ aarĩaga matukũ macio mothe, kwoguo magĩthira aarĩ mũhũtu. Nake mũcukani akĩmwĩra atĩrĩ, Angĩkorwo wĩ mũrũ wa Ngai, atha ihiga rĩrĩ rĩtuĩke mũgate. Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, Maandĩko moigĩte atĩrĩ, 'To mũgate wiki ũngĩtũũria mũndũ muoyo. Ningĩ mũcukani agĩtwara Yesu handũ igũrũ, na kwa ihinda inini mũno akĩmuonia mothamaki mothe ma thĩ, akĩmwĩra atĩrĩ, Nĩngũkũhe wathani na riri wa mothamaki maya mothe, amu nĩnengeretwo mothe, na no ndĩmahe mũndũ o wothe ingĩenda. Nĩ ũndũ ũcio, ũngĩthathaiya, mothe megũtuĩka maku. Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, Maandĩko moigĩte atĩrĩ, 'Thathayagia Mwathani Ngai waku na ũmũtungatagĩre o we wiki. Ningĩ mũcukani agĩcoka akĩmũtwara Jerusalemu, akĩmũhaicia gathũrũmũndũ-inĩ ka hekarũ, akĩmwĩra atĩrĩ, Angĩkorwo wĩ mũrũ wa Ngai, wĩgũithie thĩ kuuma haha, nĩ ũndũ maandĩko moigĩte atĩrĩ, Ngai nĩagaatha araika ake makũgitĩre. O na ningĩ nĩmoigĩte atĩrĩ, Nĩmagakwanĩrĩria na moko mao, nĩgeetha ndũkagũthwo kũgũrũ nĩ ihiga. No Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, O maandĩko macio nĩmoigĩte atĩrĩ, 'Ndũkanagerie Mwathani Ngai waku. Rĩrĩa mũcukani aarĩkirie kũgeria Yesu na njĩra ciothe, agĩtigana nake kwa ihinda. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Yesu Kristo nĩamenyaga we nĩwe ũ na akamenya gĩtũmi gĩake gĩa gũka gũkũ thĩ, kwoguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩagirĩrĩirie akorwo akĩhingia mũbango wa Ngai wa gũtũhonokia. Ona Caitani na gũkungia wara gwake. Nĩtũĩ maũndũ mothe marĩa Yesu ekire na marĩa agereire, mothe mahanĩkire nĩ ũndũ witũ. Ona kũgerio gwake ageririo nĩ ũndũ witũ, na nĩguo atũũmĩrĩrie na atũhe hinya wa gũtũũria wĩtĩkio witũ ona tũngĩgerio atĩa. Nĩatuonirie kwĩhokaga Mwathani maũndũ-inĩ mothe na agĩtuonia njĩra ĩrĩa njega ya kũhũrana na magerio nĩguo tũhootage mũcukani na maheni make. Na tondũ ona ithuĩ twĩ ciana cia Ngai, Ngai nĩatũĩ, nĩatũririkanaga na twĩ mũbango-inĩ wake wa gũtũhonokia. Nĩatũheete kiugo gĩake gĩikarage hakuhĩ na ithuĩ o tũnua-inĩ twitũ na ngoro-inĩ ciitũ, nĩguo gĩtũteithagie kwĩhanda wega wĩtĩkio-inĩ witũ. Na tondũ rĩrĩa twabatithirio nĩtuoire mĩhĩtwa, tũkiuga atĩ nĩtwaregana na Caitani na ciĩko ciake ciothe na ciĩranĩro ciake ciothe, na tũkĩrega magucĩrĩrio moru na gwathwo nĩ wĩhia, nĩtũkĩagĩrĩirwo kwĩrutanĩria nĩguo tũikarage kĩĩruru-inĩ kĩa wega wa Ngai. Na no mũhaka tũikarage twĩhũgĩte, tondũ ona akorwo nĩtwaregire Caitani, we ndatũregire. Nĩkĩo nĩageragia njĩra ciothe na magerio maingĩ nĩguo atũgũithie na atũtue a mbũtũ yake. Nĩhakĩagĩrĩire tũmathage hinya na tha cia Ngai mahinda-inĩ me mothe, nĩguo tũtikagwe magerio-inĩ, na nĩguo tũkahotaga Caitani kenda kwa noti, na tũmũconorithagie na ũtũũro witũ wa ũthingu na wa kwĩhoka Mwathani. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, tua itua gũthomaga kiugo kĩa Ngai kaingĩ ma, nĩguo ũgĩe na matharaita ma kũhũrana na magerio. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.